Theophilus TV, Murata wa Ngai. Matuko matene wa mbere 29:10 ekuga atiriri tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe, nake Daudi akiuga atiri urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu. Na nikio Theophilus Church Jathaini meno nyitaneri na Theophilus TV maragwitira kigosho kinene kiumia gia tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigosha Ngai na nyimbo. Tukirurumura witikio hamwe na mahoya. Jesu ni kigongona kiama, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira Ngai ng'eni, twahoya kuhithwo niwe. Tuingirie hema-ini ino, utuhonokerie hema-ini ino, ndukareka tunyitwo ni mangu nja-ini ya hema, ni tondu we niwe Ngai witu. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigitho citũ cia mĩtu itikwaga, ndigitho citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na makiria tureithio ni ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kia Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, uria wiyumagia ngingo ona akiruithagio kaingi agathuthika o guthuthika na hatigie kihonia. Mwathani arogocwo. Riria aria athingu matuikite nio mena hinya, andu ni gukena makenaga, no riria gugwathanwo ni mundu mwaganu ni gucaya. Kiria gigutuma andu aingi twage kumira niki ni mwitio. Pride. Mwitio ni ukunyarira nginyo na tungatiri. Mwitio ni ukunyarira nginyo na andu ariete. Ni ukunyarira nginyo na andu aria me uthamaki-ini. Uguo thino igue nerekererie menyaka itu na irathimo citu iguru ria thethi, ti iguru ria the Kenya, ni iguru ria the no yothe kuria tugukinyithia maguru maitu. Ngai atuike wa kurekereria hinya wotorania. Ririkana ni tariki 21 mweri wa mugwanja kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Ngomongo Marurui Center, na ni kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ngai arokurathima na ndukanatire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu ageuka ini gakorwo wega wa Mwathani unyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko, tũrĩa tũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Oginya sikaro sitwinyariro nayo mere itwinyariro muno mutigetigire oragia miri nao matiendaga Jesu mekireire ndacia otari Ngai anabii atheru ni marathire na gutire kiugo gitagakinya gaturumeigire gutire kairia kandike watho-ini gatagakinya nao matiendaga Jesu mekireire ndacia otari Ngai. Kirete oimite iguru Jesu amutumire athambie nduriri riu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Naikuria pura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Dunia iria andũ a tene merire
mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ. Praise Lord. Mwathani agocwo rucini rwa umuthi mwiroreri wa Theophila TV. Rucini rungi rwega Ngai atuhete tugacokia ngatho ni undu wa kuona tondu ni aingi mangiendire kuona na matina wona. Ni rucini rungi tuambiririe guthathaia Ngai na kumuhoyo na twarie kiugo kia Ngai. Na before ya maundu mothe no nyende twambe tucokerie Ngai ngatho nigu tucokia o haha ringi ni tondu ni tha ciake. Mwathani agocwo. Rekei tuhoe tucokerie Ngai ngatho twagutia na twakwambararia o ringi rucini rwa umuthi ni undu wa gutuhe muthenya ungi mweru. Muthamaki uri tha, ni tha ciaku ti kwagirira koni koro muthamaki ungirora maundu maria twikite kwaria ma ndiona kana tuoneka no ni wendi waku na tha ciaku na wohaniri waku utumite tukororo haha ringi. Muthamaki uri tha twagutia na twakwambararia rucini ruru nigu tucokia haha kigongona-ini giki githeru. Muthamaki tugutithie na tuguthathaie na tukwire we nowe Ngai guku thi ona ku iguru. Ndaneana muthamaki kigongona giki na kuri we, ndagitherithia na mwaki wa Roho Mutheru. Kiria giothe kingiuka haha Baba guthahia tabarira eno ndakiagithia hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Twatherithia meciria maitu, twatherithia ngoro citu Muthamaki, na tweneana hari we utuike wa gututumira. Twatherithia macini ici Muthamaki citumike o kuringana na uria kwagiriire, gutikagie na undu ona umwe uguka guthahia thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatherithia kanitha eno na thakame ya muruguo Jesu Kristo ni tondu wi mwihokeku. No Roho Muthamaki ndingiriganirwo ni kuririkana ndungata yaku Archbishop John Githire rucini rwa umuthi uria wihokeire kigongona-ini giki turi. Muthamaki mutuge no muirigire na mwaki wa Roho Mutheru na ndukareke ki kana ki gituike wa kumukuhiriria. Umutongorie Muthamaki ni tondu wi mwihokeku. Ndamaneana na kuri wewe hamwe na family yake. Umatongorie ni tondu wi mwihokeku Ngai. Rekeri othe mangiuka kurua nake magukore we no matikamwone ni tondu wi mwihokeku. Oro Muthamaki ndahoera mwiroreri uria kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi muririkane no mutongorie na kiria Muthamaki okite nigetha atuike wa kunyitia. Muthamaki witikire tu akinyitie thiini wa ritwa riaku. Ngai witu ni twagutia na twakwambararia tukihoya Roho waku Mutheru atuike wa gututongoria. Reke Baba tutikoneke ithuĩ no we woneke. Kiria giothe tukuruta we woneke thiini wa ritwa riaku twahoya na twetikia. Amen. Mwiroreri wa Theophila TV twagukaribisha ringi muthenya wa umuthi wi muthenya wa Friday unyitanire na ithuĩ tugigucokeria ngatho ni uguo thiete ukinyitanagira na ithuĩ ni tondu we ungiaga gutunyitirira tutingikorwo haha no uguo utunyitiriire ni uratuma tukagia na hinya. Mwathani akurathime. Na mwiroreri wa Theophila TV ungithi mwena wa YouTube usearch Archbishop John Githire twi live no utwirorere. No ungithi mwena wa Facebook usearch mahoya na Bishop John Githire ni ugutuona ku twi live. No roho turi o live mwena wa Facebook
na Theophilus TV Church. Ngai wa moyo akũrathime tũkĩnyitanĩra. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani? Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Kama wewe Bwana, Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwenye enzi kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna Mwenye enzi kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna Mwanzilishi wa imani yangu wewe. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna Mponyaji kama wewe Bwana. hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna Mwenye rehema kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna Mwaminifu kama wewe Jehova. hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna nyitanira na ibe Baba, nyitanira na ibe Muthamaki. Nagukaribisha handu haha, utuike wa kunyitanira na ibe Bwana. Hakuna hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna
gutire Ngai ungi Jehova twagutia rucini rwa umuthi twatuika wa gukaribisha handu haha Ngai ni tondu gutire tawe muthamaki we nowe hinya na nowe hoti Ngai gutire wa kuhananio nawe muthamaki rucini rwa umuthi turanirira tukauga nowe gutire ungi uhana tawe Ngai we mutheru muthamaki uri tha uri hinya muthamaki uri tha twagutia tu rucini ruru twagutia tu ni undu wa wihokeku waku hakuna kama wewe baba yangu hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova ni wewe tu Mungu wangu asubuhi ya leo ni wewe wa kuambia ni asanti ni wewe tunakaribisha mahali hapa Jehova tutembelee asubuhi ya leo Bwana ni asanti kwa uwema wako ni asanti kwa upendo wako Jehova hakuna kama wewe asubuhi ya leo gutire Ngai ungi muthamaki twatangatha rucini ruru gutire Ngai ungi gutire wako igananio nawe Ngai gutire muthamaki tongita tiga we uhiki twakwira muthamaki ikoroka nyitanira na ithuĩ rucini rwa umuthi nigetha tuike wa gutureithia na gututongoria twaguthaitha tu rucini rwa umuthi owe utukiririe twina ugima wa mwiri Ngai tuikorokera nigetha tutongorie ututigithanie na maroho mothe maria moru maria mangĩingĩrĩra Jehova twaguthaitha tutigithanie na rucini rwa umuthi tutigithanie na muthamaki reke ngoro citũ muthamaki cikorwo hariwe meciria maitũ tureke makorwo tu hariwe twaguthaitha rucini rwa umuthi we mwihokeku mũno Ngai we wa gũtĩĩka mũno Jehova we Ngai ũihũirwo nĩ tha we Ngai wa kwĩnyihĩrio ikũrũka handũ haha ikoroka muthamaki handu haha ikoroka tutumire uria ukwenda ikoroka tureithia uria ukwenda baba ikoroka nyitanira na ithuĩ muthamaki twaguthaitha tu rucini rwa umuthi gutiri undu tungihota tutari nawe tuonie njĩra tu muthamaki hingũra meciria maitũ baba mahingũre na njĩra ya mwanya muthamaki nigetha tugutungatĩre na njĩra ya mwanya twaguthaitha tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku gũtirĩ ũhana tawe rucini Ngai gũtirĩ na gũtikoneka gũtirĩ ũngĩ gũkũ thĩ ona igũrũ muthamaki baba witũ tũhere mehia maitũ twaguthaitha maria twikite Ngai witũ tukimenyaga na tutakumenya twaguthaitha tuohere twikigongona-inĩ gĩaku nigetha muthamaki ũtuĩke wa kũingĩrĩra ũtũtongorie maria Saitani aratucukĩra muthamaki nĩ twahoya mũhera rucini rwa umuthi nyitanira na ithuĩ tu nyitanira na ithuĩ baba nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku rucini rwa umuthi tũgĩkwĩnyihĩria tũgĩgũthathaiya tũgĩkũhoya tu Ngai nyitanira na ithuĩ reke mũthenya wa umuthi ũkorwo wĩ wa mwanya Ngai reke mũthenya wa umuthi baba arĩa matamũkĩrĩte matuĩke wa kwamũkĩra reke mũthenya wa umuthi Ngai kũrĩa tũtohokete tuohoke tũgũtungatĩre tu Ngai tutongorie tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tutongorie tu twagũthaitha tutongorie tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we ũihũirwo nĩ hinya mũingĩ we wonaga kũrĩa tũtonaga muthamaki we weheragia nduma eheria nduma ĩno rucini rwa umuthi mana mayana makaya ina masarakana makarabu makana mana marabakana ikana makaya tunakuomba
sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nataka Ngai witũ, reke tũtũgũthathaiye. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũtigetie thĩ ĩno, tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ tũngĩkũhe. Tũgũthaitha tu, twĩtĩkĩria tu tũgũthathaiye, twĩtĩkĩria tu tũkwĩnyihĩrie, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Onene waku mũthamaki nĩguo ũratũma tũgũthathaiye. Nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Mũthamaki ũnene waku nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa gũgũthathaiya na gũgũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũhona kũrĩa mũthamaki tuohetwo, kĩrĩa mũthamaki kĩrũgamĩte mbere itũ, ndakĩagithia hinya rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaregana na maroho mothe, ndaregana na mĩbango yothe ũrĩa mũru mũcukani. Ikũrũkĩra mũthamaki tabarĩra ĩno, ikũrũka mũthamaki twagũthaitha. Gũtirĩ hinya ũgũtũgirĩrĩria gũgũthathaiya, gũtirĩ hinya kũrũgama mbere itũ. We mwene hinya wothe, we kĩhoti wahoti, twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, gũtirĩ wa kũigananio nawe mũthamaki. Thĩ ng'ima mũthamaki reke menye tũkwanĩrĩra thĩ ng'ima Ngai witũ. Tuge nawe wiki Ngai, nawe hinya mũthamaki, we nawe ũhoti Ngai. Nĩkĩ kĩu kĩngĩigananio nawe, nĩkĩ kĩu tũngĩiganania nawe. Twagũthaitha tu mũthamaki, twagũthaitha tu, we ũtũiguĩrĩire tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ. We mũthamaki watũnyita guoko, we watuanga mĩnyororo yothe, we
tũgũtherithie kĩgongona gĩkĩ. Nĩtwagũtĩĩa mũthamaki, we ũihũirwo nĩ hinya, gũtirĩ ũhana tawe Ngai. We mũtheru mũthamaki, we mũtheru nĩkĩo twagũtĩĩa, we mũnene Ngai witũ. Mũthamaki nĩ wega, nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ kũigua mahoya maitũ, nĩ wega mũthamaki, tũka gũkwĩra nĩ wega, we ũihũirwo nĩ tha. Mũthamaki we watũtheria, we watũtigithania na rĩoru, twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twagũtĩĩa twĩnyihĩtie Ngai, tũikũrũkĩra tu mũthamaki, twarana na ithuĩ tu Jehova, nĩ tondũ nĩ ũiguaga, we mwĩhokeku mũno makĩria, we mũtheru mũno makĩria, we mũtugi mũno makĩria, Ngai witũ wĩ tha, we watũiguĩra tha, watũiguĩra tha tu mũthamaki, we watũiguĩra tha Ngai witũ, watũkĩria na ũndũ wa tha ciaku, watũtongoria na ũndũ wa tha ciaku, kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũka gũkwĩra nĩ wega, we tũrahoire ũtuohere, nũratwohera Ngai, tũgũtĩĩa tu, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega we ũihũirwo nĩ hinya, gũtirĩ ũhana tawe Ngai. Nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai witũ, nĩ twakwĩra nĩ wega kĩgongona, gũtirĩ ũhana tawe mũthamaki, we Ngai wa mwanya, we Ngai wĩkaga manene, we Ngai mũnene makĩria mũthamaki, we Ngai ũtooranagia, rũcinĩ rũrũ nĩ watũtooreria ndamathia, mũthamaki, we ũhurunjaga thĩ yothe ũrĩa mũũru mũcukani, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũka gũkwĩra tu nĩ wega, we ũtũranĩte na ithuĩ wiki ĩyo mũthamaki, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki, we ũiguĩte mahoya, ũgatigithia thakame itĩke, tũka gũkwĩra nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai, we ũnyitanĩire na ithuĩ, ihinda rĩu tũkoretwo handũ haha, twagũtĩĩa tu mũthenya wa ũmũthĩ, twagũtĩĩa tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ Ngai ũhana tawe, nĩ wega kuma ngoro-inĩ citũ mũthamaki, baba witũ twakwĩra nĩ wega, angĩ mangĩrendire gũkinyithania mũthenya ũyũ, no mũthamaki matinahota, amwe mararĩ ndungata ciaku nene, no matinakinyia mũthamaki, no ithuĩ nĩ twaũkinyia, mũthamaki ti kwagĩrĩra, nĩ wega tu Ngai, mũthamaki amwe nĩ maragĩire mawĩra, matirarĩ mũthamaki, nĩ wega kĩgongona, amwe mĩciĩ yao nĩ ĩragĩire thayũ, matirarĩ na thayũ mũthamaki, tũkwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega milele na milele, amina, milele na milele, amina. Kwa maana fadhili zako
zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Twasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako kwa watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Mama hana tawe togotea tukai togotea tu bodamaki togotea tu togotea tu togotea tukai newega no shidero aumothe abokeria ngatho citũ nĩ ũndũ wa mawĩko maku wĩkĩte mũthamaki. Ũnene waku nĩ wonekete handũ haha. Ngai witũ nĩ wonekete. Andũ nĩ marauga ũnene waku Ngai. Twagũtĩĩa tu Ngai, twagũtĩĩa tu mũthamaki, twagũtĩĩa tu kĩgongona, twagũtĩĩa tu we ũihũirwo nĩ tha, twagũtĩĩa tu mũthamaki. Nĩ wega Ngai, nĩ wega baba witũ, nĩ wega mũthamaki, nĩ wega nĩ ũhonio waku, nĩ wega nĩ tha ciaku, nĩ wega nĩ ũtugi waku, nĩ wega mũthamaki nĩ thayũ waku, nĩ wega nĩ ũnyitanĩri waku, nĩ wega kĩgongona. Amũkĩra ũgooci mũthamaki, amũkĩra ũgooci. Twagũtĩĩa tu Ngai, twagũtĩĩa tu, twagũtĩĩa tu baba witũ, twagũtĩĩa tu. Twauga nĩ wega, nĩ wega Ngai, tũngĩrĩkũ tiga nĩwe Ngai. Mana maya na makarabo na makana mana maraba mana makana maya ina masarakana makarabo makarabara baraba makana mana marabo kana. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus, thank you Ngai. Gũtirĩ ũhana tawe Ngai, nĩ wega tu Ngai. Mũthamaki, we ũratuagĩra mĩnyororo yothe, tũkwĩra nĩ wega. We ũratwĩbutĩirie roho mũũru, tũkwĩra nĩ wega. We ũrarutũrũrire mũthamaki roho ũtarĩ mwega thĩinĩ witũ, tũkwĩra nĩ wega Ngai. Ũraiguire tu mahoya maitũ, tũkwĩra nĩ wega. Baba witũ, we ũretĩkĩrire thayũ ũikũrũke bũrũri-inĩ, tũkwĩra nĩ wega. We ũrahonirie ngoro cia aciari aingĩ, tũka gũkwĩra nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai witũ, mũthamaki nĩ wega. Ngai witũ,
tũkwĩra tu nĩ wega, nĩ wega nĩ tha ciaku wĩkĩte manene tabarĩra-inĩ mũthamaki. Amwe matirarĩ na thayũ nĩ maronire thayũ, amwe mararĩ ohe nĩ marohokire Ngai na ũndũ waku. Amũkĩra ũgooci ũyũ Ngai witũ, amũkĩra ũgooci ũyũ mũthamaki, amũkĩra ũgooci ũyũ Ngai witũ, amũkĩra tu twagũthaitha, twagũthaitha tu Ngai witũ. Amwe nĩ mambĩrĩirie tabarĩra mũthamaki, no matinakinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩkiuga atĩa twĩ mbere yaku Ngai, tũngiuga atĩa twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ, ũratuire mĩnyororo yothe ĩrĩa ĩrohete andũ aku Ngai, ũramohora mũthamaki, ũmaramaruta nduma-inĩ, rĩu marĩ ũtheri-inĩ. Amũkĩra mũthamaki, tũgũthaitha tu, tũgũthaitha tu, amũkĩra mũthamaki ngatho citũ. Baba witũ, tũkũhoire ũtwarane na ithuĩ, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai. Tũngĩkĩaga kwanĩrĩra atĩa tuge wĩ Ngai, tũngĩaga kuga atĩa wĩ mũnene. Baba witũ nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki, nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Baba, nĩ wega nĩ gũtũigua, nĩ wega kĩgongona, nĩ wega Baba, nĩ wega waduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega waduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega waduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega waduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Nĩ wega Ngai Baba, nĩ wega mũthamaki ũrĩa, nĩ wega Jehova ũyũ Baba tũga tu, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki, tũga nĩ wega, nĩ wega Ngai kuma ngoro-inĩ citũ, amũkĩria ũgooci witũ. Woi nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki, tũgũtĩĩa tu Ngai, tũga tu nĩ wega, nĩ wega nĩ gũtũigua, nĩ wega mũthamaki, nĩ wega Baba witũ, nĩ wega, nĩ wega Ngai, watahana mũndũ wa thĩ, watanarora ũrĩa tũhiana. Nĩ wega Ngai witũ,
tunewega Ngai muthamaki nĩ wega we ũihũirwo nĩ tha korwo nĩ mũndũ Ngai akĩrororire mahothĩ maitũ nawe ndũnarora twakwĩra tu nĩ wega amũkĩra ũgooci ũyũ Ngai amũkĩra ũgooci ũyũ witũ nĩ wega kĩgongona marabaraba muthamaki tũgane Ngai witũ tũgane tũgatune tũgatune nĩ wega muthamaki ũrĩtha nĩ wega nenda ciaku nĩ wega nĩ ũtugi waku nĩ wega Ngai amũkĩra ũgooci tũgũthaitha tu tũgane wega marabarabakanda Ngai witũ nĩ wega Ngai nĩ wega muthamaki nĩ wega mana mayana makarabo makarabarabaraba ina masarakana mada makana mayana marabo ana makana nĩ wega Ngai witũ amũkĩra ũgooci ũyũ muthamaki tũgũthaitha tu amũkĩra ũgooci ũyũ Ngai tũgũthaitha tu Ngai tũgũthaitha tu Ngai marabakanda tũgũthaitha tu muthamaki tũkiuga atĩ twĩ mbere yaku Ngai nĩ mawĩko maku manene nĩ ũrĩa twaranĩte na ithuĩ tũkagũkwĩra nĩ wega Baba muthamaki nĩ wega Ngai witũ nĩ thengio Ngai twagũtĩĩa tu Ngai twagũtĩĩa tu nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku muthamaki korwo nĩ kũngĩ nĩ tũngĩroretwo ũrĩa tũhiana no we ndũnatũrora ũratũtongoririe ũguo tu Ngai tũrakwĩra ũhonanie na ũraigua ũrahonania tũrakwĩra ũhorerie bũrũri na ũrahoreria Ngai witũ tũrakwĩra ciana itigakue rĩngĩ itinakua wewe mũnene Ngai wewe mũtugi Ngai tũkiuga atĩ twĩ mbere yaku tũgũteithia thĩ yothe Ngai reke mamenye wĩ Ngai ndauga mamenye wĩ Ngai tũtiroĩ tũkwambia atĩa no nĩ ũratũtongoririe tũtiroĩ tũkuga atĩa no we Ngai nĩ ũrathire hamwe na ithuĩ amũkĩra ũgooci muthamaki nĩ ũrohoririe andũ aku nĩ wega Ngai nĩ wega thank you Lord Oya irenya
ngoro-inĩ yakwa oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega oya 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 ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega oya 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 ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wahoya ngoro yakwa yanagega njũkĩraga rũciinĩ ngagegio nĩwe ndarora magegania maku ngahotwo nĩwe njerũ ũhoro mũtheri wĩgano tugi waku ndarora magegania maku ngahotwo oya oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa oya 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 ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wahoya ngoro yakwa oya Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa Amen. Oya ithenya rĩakwa Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa twagũgũtĩĩa na twakwambararia ithaa rĩrĩ mwĩroreri wa Theophila nĩ wega nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩcokeria Ngai ngatho ũrathimo harĩa hothe ũrĩ na kĩrĩa wĩrirĩirie Mwathani witũ akũhe nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ atarĩ. Ũngĩthiĩ mwena wa YouTube twĩ live search Archbishop John Gĩthirĩ, mwena wa Facebook ona kuo tũrĩ o live search mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na ningĩ tũrĩ o live mwena wa Facebook search na Theophila TV Church. Ngai wa moyo akũrathime, tũgũkunda tũmaĩ hanini na nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũnene tũrĩanĩre kiugo hamwe na inyuĩ na tũthiĩ na mbere. Mũrathimwo na mũtigathi kũraihu, nĩ tũracoka. Amen.
aitura ria Sodomu waganu waingiha itura ria Sodomu Ngai akiuga niakono aitura ria Sodomu umai mwithare mutioke twithare ino niroka kono umai mwithare mutioke twithare ino niroka kono umai mwithare Ngai akira Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ
Tondo saitani nyedete Yekugarura kolo udhu Umereria imonite watho Ciana cienjuito nyemwe-ini Tondu kwina thina munene Utomirerio ni kolo udhu Umuthaitha uoe nama Uhumbwo theru na wendani Nigetha mbara yokira Muhotanire ciana cianyu Umereria imunyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-ini Tondu kwina thina munene Utomirerio ni kolo udhu Tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgoci thĩ ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere 3:7 ekuga atĩrĩ no rĩrĩ mũndũ wĩna indo cia gũkũ thĩ na akona mũrũ wa ithe athĩnĩte akarega kũmũiguĩra tha ũcio rĩ agĩtũire endete Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Ithuĩ kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũnyitanĩra na ciana cia mitaani nĩcio street children kana street families mũthenya wa Jumamothi tarĩki 20 mweri ũyũ wa 7 kũgerera mũtaratara ũyũ wa gũteithĩrĩria ciana ti kũheana irio tu no nĩ gũtetera ũgarũrũku wa mũbango wa gũtheremia ũmenyo wĩgiĩ ũtũũro wa ciana icio. Mũthenya ũyũ ũgakorwo ũrĩ wa gũcokia gĩtĩo na kũhe ciana ici mwĩhoko wa gwaka ũtũũro wao rĩngĩ. Nĩ Jumamothi ĩno kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi Center. Mũrĩ anyiti ũgeni.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa baba. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa baba. Nilipata furaha waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa baba. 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 Nyumbani kwa baba, nyumbani kwa baba. Yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kheri ni upekee wangu. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kheri ni upekee wangu. Jina gani baba? Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kheri ni upekee wangu. Utukuze Jehova muumbaji wangu, jina lako lanitosha. Mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, anitazama moyo. Maretoa mode madakane maku we Jehova ombi wa ineino. Maretoa mode madakane maku Jehova ombi wa ineino. Gokoe retwarere kona mode Maria mega metane tionawe. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Nikupe jina gani Bwana? Ndio nĩ rĩtwa rĩkũ tũngĩkũhe? Nĩ ũrĩa wĩ Ngai wa ma, Ngai wĩ tha, Ngai ũiguaga. Mwĩroreri wa Theophila TV, tũgatĩĩa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ twacokereria ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na rĩu ndĩrenda tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, tũkĩhoya Ngai atuĩke wa gũtũtongoria. Tũkũthiĩ Jeremia 3 hau 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, thiĩ ũkahunjanĩrie mohoro maya ũrorete mwena wa gathigathini, uge ũũ atĩrĩrĩ, we Isiraeli, owe ũrĩa ũhutatĩire, coka harĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Niĩ na niĩ
ndiga kuhetera uthio na marakara ni undu njiuritwo ni tha. Mwathani agocwo. Taigue Ngai witu mwiroreri arauga atima ni ihuritwo ni tha. Ungimucokerera o hanini tu ndahana mundu ni Ngai wihuritwo ni tha. Mwathani agocwo. Ungithoma uhoro wa maandiko maya ri Ngai aratwira we mwiroreri na nie thi yothe tucoke hari we ni tondu ni Ngai wa mwanya na ni Ngai aihuritwo ni tha. Koguo ungihota gucoka hari we waranirie nake kana umuherere ni agwika atia tondu arauga atiriri nie na nie ndiga kuhetera uthio na marakara ni undu ni njihuritwo ni tha. Uguo niguo Jehova ekuga ndigatura ndakarite tene na tene. Undu uria ugwika ri no kuburanira mahitia maku mati wanagarara watho wa Jehova Ngai waku na ukahenereria. Mwathani agocwo. Ungithio thomete hau ni ukuigwa muthenya wa umuthi Ngai aratwira we ndahana mundu ndaturagia marakara thiini wake. We ni efutagia marakara. Ni Ngai wihuritwo ni tha. Ni Ngai woiguaga. Ni Ngai ona wa muroreria uthio waku umwire Ngai ni sorry ni agutwika wa kuigwa. Mwiroreri muthenya wa umuthi ukirora wiki yo ni tukoretwo tukiherera bururi tukira Ngai kuria tuthiete njira iria tagiriire atwike wa gutuohera. Na nowe arakinjiria aranjira thie unjirie andu mohoro maya ni tondu nie ndi Ngai wanyu. Nie ndihana tandu a guku thi. Nie ndihana athamaki a guku thi. Nie ndihana andu aria muthia hario mukamera ni ndacoka Ngai na ni ndahera mehia maria ndirekite akaga kuigwa. Uyu Ngai witu ni atuiguaga na nikio turamuthathaia tukamwinyihiria ni tondu unginyihana mana roho ni agukuigwa. Na muthenya wa umuthi mwiroreri ndioi hihi ndioi niha we woranitwo na Ngai na ngugiciria mathaithana maria tukoretwo tugithaithana makuhoya muhera kuringana na macokio ma Ngai aratwira we ni Ngai witha tumucokerere. Na tondu ni tumuthaithite ni atwikite wa gutuigwa. Na nikio muthenya wa umuthi tabarira ya umuthi turacokeria Ngai ngatho ni kumuthaitha ni kumwinyihiria ni kuhoya muhera na agatwika wa kuigwa. Na hau niho ngurani ya Ngai na mundu wa thi ni tondu maundu maria twikaga korwo ni mundu wa thi ndangigaturora kana twihurire. No Ngai uyu witu aratwira ni Ngai wihuritwo ni tha. Ni Ngai woiguaga. Ni Ngai wa muririra ni akuiguaga na agagwikira undu uria urenda. Koguo mwiroreri wa Theophila TV ndukananoge ni guturia maru na kwira Ngai njohera haha ni ndirekire u na haha ni ndirekire u. No tiguo ndirendaga. No Mwathani njohera. Ungihota gukorwo ukihoyaga muhera ni tondu ona rimwe ni twihagia na tutiramenya Ngai no akorwo agikena muno na akorwo akinyitanagira nawe mahinda-ini me mothe. Mwiroreri muthenya wa umuthi ndumiriri yuma ati Ngai nĩaiguĩte mahoya maitu na agatuhugukira. Na nikio turamucokeria ngatho muthenya wa umuthi. Mahoya maitu ni magucokia ngatho. Ni we wi hau urahonire. We wi hau urateithikire. Urona wira. We wi hau utanahingirwo nyumba urathia kuhingirwo. We wi hau urathire na maguru utarathia na maguru. Mwathani akurathime na athie na mbere na gukurathima ni tondu ni Ngai. Mwiroreri ni undu wa matha tutiguthie muno tugukinya hau nigetha tucokererie mathaithana haria mwena wa timu itu ya guthathaia Ngai nigetha
tukinengere Ngai hau hangi atutwarithie. Na mwiroreri wa Theophila TV ndukariganirwo twi live mwena wa Facebook na mahoya na Bishop John Gethire, na ungithi mwena wa YouTube Bishop John Gethire ni ugutuona hau twi live. Oroho ngicoka Facebook ni ugutuona live mwena wa Theophila TV. Twarana na ithwe na ni njui hari undu Ngai agukwariria na hari undu Ngai agugwikira muthenya wa umuthi. Mwathani akurathime ukinyitanira na ithwe mwiroreri. Urathimo muno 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 ni Ngai. Reke tucokererie kwi timu itu ya guthathaia Ngai. Mwathani amurathime. Ni wewe Bwana, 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 ni wewe tunakuabudu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tunakuabudu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tunakuabudu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tunyenyekea kwako, ni wewe Bwana, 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 nanyenyekea kwako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, twakuabudu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe twanyenyekea kwako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wakuinua, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, twanyenyekea, ni wewe mana ni wewe Bwana, mayana marabo hina makana, ni wewe tu Baba yangu, ni wewe wa kuabudu, ni wewe wa kuinamia Jehova, ni wewe tu Mungu wangu, ni wewe tu Mungu, ni wewe tu Baba yangu, ni wewe tu, dunia yote ni wewe. Wewe ndiye ambaye tunaambia asante. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, haleluya, umeinuliwa juu, mwanzilishi wangu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa mwanzo tena mwisho, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, wewe Baba yetu, nithekio wewe iguru muno, nithekio wewe sana gaisha gokuli, nithekio nĩ mawĩko maku Baba, nithekio Ngai nĩ wendo waku, nithekio nĩ tha ciaku Ngai, nithekio gũtirĩ ũhana tawe, wewe Ngai mũnene, wewe Ngai wa kũiyĩrio, wewe Ngai wa gũtĩithio, wewe ũrĩ igũrũ mũno, twagũtĩĩa tu Ngai, twagũtĩĩa tu mũthamaki, twagũtĩĩa tu. Wenawe wiki Ngai, wenawe wiki gũkũ thĩ, ona kũu igũrũ mũthamaki, Baba witũ nĩ ũnyitĩrĩire ngoro citũ, mũthamaki nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũhonetie Baba, nĩ ũtũreheire thayũ, mũthamaki twagũtĩĩa, gũtirĩ ũhana tawe Ngai, gũtirĩ wa kũigananio nawe, we Ngai wa ma, we Ngai ũtangĩananio na Ngai ingĩ, twagũtĩĩa mũthamaki, twĩnyihia mũno makĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ni asanti kwa wema wako, ni asanti kwa upendo wako, ni asanti kwa usirika wako Mungu wangu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kufananishwa na wewe, unaweza yote Baba yangu. Nithekio Ngai, nithekio nĩ gũtwarana na ithuĩ, nithekio nĩ gũtũthikĩrĩria, nithekio mũthamaki nĩ gũtũteithia, nithekio nĩ gũtũnyita moko, nithekio Ngai witũ, nithekio nĩ mawĩko maku, mũthamaki nĩ twakwĩra nithekio, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, gũtirĩ ũhana tawe, twakwĩra tu nĩ wega. Mana mayana marabo, marabo kana, ina masala kana makarabo, makarabara bakana, ikana makayana makaraba, hana makana, hana mana marabo, marabo kana makaya, ina masala kana makarabo, marabora bokana. Thank you guys. Thank you newe doyo moike. Mũthamaki nĩ thengio, tũrakwĩra nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega Ngai witũ nĩ tha ciaku,
nĩ wega Ngai wewe mwĩhokeku ndũrĩ wahenania nĩ wega ngoro citũ nĩ ciakwĩra nĩ wega ndũnareke Saitani atuĩke wa kũingĩrĩra tabarĩra ĩno ndũnareke mũthamaki nĩ ũratũrigithĩire nĩ ũratũrũĩrĩire nĩguo nayo ndĩna tũkinyĩra mũthamaki we nĩ ũraiguĩrĩire mwĩroreri mũthamaki ũramũtuĩkanĩria kũrĩa atangĩrahotire ũramũgeria kũrĩa atangĩrahotire nĩ wega Ngai nĩ wega kuma ngoro-inĩ amũkĩra ũgooci Ngai mũthamaki tũtiriega mũno tũtiagĩrĩire mũno Ngai Ngai tũtikoretwo tũrĩ ehokeku no nĩ ũtuonetie wendo ihinda rĩu Ngai mũthamaki nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tha ciaku nĩ wega Baba oi nĩ wega Ngai witũ mũthamaki nĩ wega Ngai o makana maya na marabo mũthamaki tũngiuga atĩa nĩ wendo ũyũ waku tũngiuga atĩa nĩ tha ici ciaku tũngiuga atĩa Ngai amũkĩra ũgooci ũyũ mũthamaki tuga nĩ wega kuma ngoro-inĩ gũtirĩ wana tawe Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega Baba nĩ tũrarutĩtwo mahĩtia Ngai nĩ tũronetwo ta tũtangĩhota nĩ tũronetwo ta tũtangĩhonia no mũthamaki ndũnathikĩrĩria mau mothe ĩndĩ Ngai na ũrarũgamire na ithuĩ amũkĩra ũgooci ũyũ Ngai tũgũtĩĩa tu Ngai nĩ wega mũthamaki watwĩrire twakwĩnyihĩria nĩ ũgũtũigua na nĩ ũtũiguĩte mũthamaki bũrũri witũ wĩna thayũ ngoro cia andũ ciĩna thayũ meciria ma andũ nĩ matherete Ngai nĩ woretie andũ Ngai witũ nĩ ngwĩtĩkĩtie niĩ atĩ marĩa we ugaga nĩ wĩkaga twakwĩnyihĩria nĩ wũiguaga na nĩ wũiguĩte Ngai amũkĩra ũgooci ũyũ mũthamaki amũkĩra twagũthaitha nĩ wega kwa mambo yote umenijulisha ni salama rohoni mwangu salama rohoni ni salama rohoni mwangu salama rohoni ni salama rohoni mwangu nĩ wega Ngai nĩ wega
tu nĩ wega mũthamaki, nĩ wega nĩ tha, nĩ wega Ngai, nĩ wega kĩgongona, nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega hinya witũ, nĩ wega. Ndakwĩra nĩ wega, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega Baba, nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega, nĩ wega nĩ mawĩko maku, nĩ wega nĩ tha ciaku, nĩ wega nĩ hinya waku, ndauga nĩ wega, nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega mũthamaki witũ, amũkĩra ũgooci Ngai, ndakwĩra tu nĩ wega, gũtirĩ ũhana tawe, nĩ wega Ngai, nĩ wega kĩgongona. Ikoroka tu mũthamaki, wamũkĩria ũgooci ũyũ, tũkwĩra nĩ wega, nĩ wega. Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Baba, oh Baraba, nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ twagũtĩĩa mũthamaki, nĩ wega nĩ tha ciaku, nĩ wega nĩ wendo waku, nĩ wega nĩ ũnyitanĩri waku, ngoro citũ nĩ ikwendete. Wega tu Ngai, wega tu mũthamaki, wega nĩ wendo ũyũ, wega nĩ tha ici, wega Ngai, wega, gũtirĩ ũhana tawe, gũtirĩ wa kũigananio nawe Ngai. Andũ nĩ mararirie maingĩ, o mũthamaki no ũrarũgamire na ithuĩ, nĩ ciugo nyingĩ, nĩ wega Ngai, thank you Ngai, thank you. Ndakwĩra tu nĩ wega, nĩ wega tu Ngai witũ, nĩ wega tu mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai,
nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega tu nĩ ũnyitĩrĩri waku, ũratũheire mehia maitũ Ngai, andũ othe matinatuohera, no we nĩ ũraiguire, nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya, ndakwĩra tu nĩ wega. Ngai witũ twerutũrũra tu mũthamaki, tũgĩkũhoya Ngai, gũtirĩ hĩndĩ mũthamaki tũtananĩrĩra, tũngĩkĩaga kwanĩrĩra atĩa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ, andũ mamenye ũrĩa wĩkĩte, andũ mamenye mawĩko maku, andũ mamenye we ndũhana mũndũ. Nĩ thengiũ tu Ngai witũ, aingĩ manageria no makaremwo, oi ti kwagĩrĩra gwitũ Baba, ti kwagĩrĩra gwitũ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Siwezi kueleza, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, amefanya maajabu, na siwezi kueleza, amefanya maajabu, amefanya miujiza, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, na siwezi kueleza, amefanya miujiza, na siwezi kueleza, amefanya miujiza. Niwikete magegania, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria, niwikete magegania, ndingehota gũtarĩria, niwikete magegania. Witagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri bara, bendera itera igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi, ti-itherũ tũrĩ atoria, kuona thũ citũ ikĩgega, cieciragia nĩtwahuka, niwikite magegania, ingehota gũtarĩria, ingehota gũtarĩria, ingehota gũtarĩria, niwikite magegania, ingehota gũtarĩria, niwikite
nĩrĩagĩre mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku gũkũ hema-inĩ ciaku niĩ ndore njaraga okuo ndore ndongoretio nĩwe nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Nĩwega mũthamaki nĩgũtũthereria kĩgongona nĩwega nĩtwagũtĩĩa Ngai amũkĩra ũgooci amũkĩra Ngai witũ mĩena na mĩena yothe no wega waku ũroneka mbere na mbere no wega waku ũroneka mũthamaki thutha no wega waku ũroneka ciĩko ciaku cia magegania ngoro yaku ĩra roho wega Ngai witũ nĩwĩkĩrĩte ũgooci thĩinĩ wakwa ũgatũma ngoro yakwa ĩkwende makĩria niĩ nĩngwendete Ngai nĩ mawĩko maku marĩa wĩkĩte andũ no mone ngũrani no mone ũrĩa itarona no mũthamaki ithuĩ tũrona wega waku nĩ wega tu nĩ wega Niwega
nĩ wega Ngai ngoro-inĩ Yehota itarĩ nawe Yehota itarĩ nawe Yehota itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa Yehota itarĩ nawe Yehota itarĩ nawe Yehota itarĩ nawe ngoro-inĩ Ndagotea Ngai Ndũgĩũke Jesũ Ndũgĩũke Jesũ Ndũgĩũke Jesũ ngoro-inĩ yakwa Ndũgĩũke Jesũ Ndũgĩũke Jesũ Enoliene mangwane wega Ngai Nĩwega nĩ kũhingũra matu-inĩ gwaku ũgatũthikĩrĩria ũgatũhe ihinda ũgatũhe matũ maku tũkwĩra tu nĩ wega kanitha waku ũrauga nĩ wega atongoria marakwĩra nĩ wega ndungata ciaku irauga nĩ wega Ngai witũ nĩ wega kuma ngoro-inĩ citũ nĩ wega Ngai witũ we ũihũirwo nĩ tha ndũtũhingagĩra matũ maku Ngai ũhingũrĩte igũrũ mũthamaki ũgakinyanĩria uge witũ nĩtwagũtĩa mũthamaki nĩ gũikũrũka na kũrathima na mũthamaki nĩtwakwĩra nĩ wega nĩ irathimo iria waikũrũkia Ngai witũ ũi nĩ wega narĩ korwo thĩ ng'ima ya kũmenya narĩ korwo mahingũka maitho mamenye ũrĩa wĩ Ngai wa ma mamenye ũrĩa wĩkaga nĩ wega tu Ngai nĩ wega nĩ kũndathimĩra andũ aya nĩ wega nĩ kũmahora nĩ wega nĩ kũmahonia ndagũtĩa tu ndagũtĩa tu ndagũtĩa tu ndagũtĩa tu Ngai mũthamaki baba witũ nĩ wega Ngai nĩtwanyiha mũthamaki ngoro citũ nĩcianyiha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtwanyiha nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai witũ nĩ wega nĩ kũigua mahoya na ũgacokia nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ gũtũhotanĩra mbara nĩndakwĩra nĩ wega Ngai nĩ thengio mũthamaki ũrĩ tha amũkĩra ũgoci waku nĩ ihinda rĩu watũhe twagũtĩa na tũgũtũra tũgũtĩĩte tũtikauma magũrũ-inĩ maku twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ tha Mwathani agocwo eroreri
tugatia Ngai na tukamwambararia ni kunyitanira hamwe na ithui. Ihinda riu tukoretwo o kuma mwambiririo kinya muthenya wa umuthi, nawe ngakwira ni wega urothi na mbere na kurathimwo ni kunyitanira na ithui. Ngai arokurathima muno makiria. Mwiroreri wa Theophila TV, ihinda ritu ni ria kinya muthia. Muthenya wa umuthi tabarira-ini ino ya ndĩa-inĩ ndiku, tuge bye bye na tuge murathimwo muno makiria, na mugie na kahinda kega ihinda riu ria weekend. Na ni twagukaribisa guku gwitu Theophila Church Njatha-ini. Ungiuka kana ungienda gutucerera muthenya wa Sunday tuthome hamwe, no uhure namba iria kuona hau mutambo-ini. No ungienda kunyitanira na ithui kana gucokia ngatho kana kunyitirira wira uyu, no uhuthire namba icio cie hau, ni uguciona na Ngai ni agukurathima. Mugie na weekend njega. Ni tukonana o muthenya wa Monday. Ngai amurathime. Amen. Uthingu no horeri uria ukoragwo naguo, iwiciria muno niunyinainagia ekerea maundu kunea mwanya iganu wakwa nawe tathe na iguru. Ngai wa mwanya kiongwithureire Ngai ngicinge gweto naitiguaga naitiguaga ihoya riakwa no kuiganira hariwe uria ngengeoragira ndogo-ini cia nyina. Ngikorwo igahi ria mawega makwa ngukire gwatera ndino ndithino, guthura waganu na maciaro maguo, kumarigĩrĩria noruo na thĩna. Ngai wa mwanya ngwĩthurĩire Ngai ngĩcinge wetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe ũrĩa ngengeoragĩra ndogo-inĩ cia nyina. Ngai wa mwanya ngwĩthurĩire singe gweto naitiguaga oya riakwa noko kanera hariwe nyangengeoragira ndogo-ini cia nyina. Ngai wa mwanya ngwĩthurĩire ninge singe gweto naitiguaga oya riakwa noko iganĩra hariwe Ngai wakwa nĩgwaingĩtingiara ũtihanjihũrie nĩguo tũtwaranage itarĩ na ũcuke. Ndakuhana tawe ndĩa umithio na hĩndĩ ya wagio nĩkĩo Ngai wakwa nĩgwaingĩtingiara ũtihanjihũrie nĩguo tũtwaranage no shuke. Ngai wa mwanya ngwĩthurĩire ingĩcinge wetwo naitiguaga ihoya rĩakwa no kũganĩra harĩwe ũrĩa ngengeoragĩra ndogo-inĩ cia nyina.
Mũndũ matuko matene wa mbere 29 ekuga atiriri tondu ucio Daudi agĩkĩgoca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, nake Daudi akiuga atĩrĩ, ũrogocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ. Na nikio Theophilus Church Jathaini meno nyitanĩri na Theophilus TV maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩa tarĩki 21 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigoca Ngai na nyimbo. Tukirurumura wĩtĩkio hamwe na mahoya. Jesu nĩ kĩgongona kĩama, tutikoinamĩrĩra mĩhianano, tutikoinamĩrĩra ngai ng'eni, twahoya kũhithwo nĩwe. Tuingĩrie hema-inĩ ĩno, ũtũhonokerie hema-inĩ ĩno, ndũkareke tũnyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na makĩria tũrĩithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigie kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga, no rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩkĩ? Nĩ mwĩtĩo. Right. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa ete. Nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩna ĩigue nerekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ, ti igũrũ rĩa thĩ Kenya, nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ. Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri wa 7 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini, Ngomongo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.